Thengiũ mũno studio, ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma gũkũ itũra rĩa Kamara gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, kũrĩa itu rĩa kĩeha rĩtutungĩirie thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka ya gatagatĩ gũkorwo oragĩte mwana wake wa kahĩĩ wa mĩaka 3 arĩ thutha wa ngucanio na mũtumia wake, na kũrehokeka mũthuri ũcio arakorirwo akĩgera ngero ĩyo thutha wa gũkorwo agĩtũmĩra bangi o hamwe na njohi. Na ngero ĩyo ĩrahanĩkire mathaa-inĩ ma ũtukũ, kũrĩa ningĩ mũthuri ũcio aracokire aroka arathika mwana wake icũa-inĩ rĩrĩ rĩa gũcina makara. Na njĩra ya naihenya tũkũnyitanĩra na ũmwe wa aikari a gũkũ arĩa marakorirwo makĩyonera gĩko kĩu gĩkĩhanĩka, na hihi nĩ agũtũtarĩria na njĩra nguhĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere. Hihi tũtarĩrie na njĩra nguhĩ gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire atĩa? Hamarĩtwa kwanza njĩtagwo Moses Man kana Mose wa mbica. Niĩ njikaraga center ya Mau Summit, na kĩndũ thaa 2:30 ĩrorete thaa 3 nĩ ndĩraiguire mbu, na tũrakiuga tũgĩthiĩ tũgagĩtĩke mbu ĩyo. Hau thutha wa gũkinya mũciĩ ũcio nĩguo tũrakorire he mũthuri ũmwe woraga mwana wake na athiĩ amumbĩka gĩcũa-inĩ kĩa makara. Hau nĩho raia ĩrĩa marakinyĩte mbere-inĩ maramakire mũno, na kĩndũ kĩu kĩramarakaria mũno, na marauga matingĩtĩkĩra mũndũ ũyũ orage kana kanini gatarĩ na mahĩtia. Maramũnyita, maramuoha na mĩkanda, maramũhũra, nake maramũcina arahĩa biũ. Hau nĩho thutha-inĩ nĩguo borithi marokire, maroya mĩĩrĩ ĩyo yothe ĩrĩ, maramĩtwara nginya thibitarĩ-inĩ ya Moro, marathiĩ maramaiga kũu. Rĩu me kũu mocarĩ mothe marĩ erĩ. Nĩ ũhoro ũrĩkĩtie gũkorwo wĩna kĩeha, na haha ndĩrĩ ona mũikari ũngĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũmenyithia atĩ gũkũ ũnyui wa njohi o hamwe na bangi nĩ ũkoretwo wongererekete mũno, na hihi kwaya gũkorwo nĩkĩo gĩko gĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩkĩka. Na njĩra ya naihenya ũtũtarĩrie, hihi nĩ ndaigua mũgĩikia makaya, hihi thĩna mũnene gũkũ wa njohi na bangi ũkoragwo ũhana atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge na kana Mũcere nĩrĩo ngoragwo njũĩkaine mũno. Thĩna ũrĩa tũngĩ naguo gũkũ eneo rĩrĩ, mwena ũyũ wa Kuresoi North, gũkũ Mau Summit area ĩno yothe, thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo nĩ ũhũthĩri ũcio wa njohi ici cia chang'aa, ũhũthĩri wa bangi nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno, tondũ gĩko gĩkĩ kĩrekirwo nĩ mũndũ ũyũ. Niĩ ndĩ mama wa mwana ũyũ ũragĩtwo. Mũndũ wĩ normal ndangĩhota gwĩka gĩko ta gĩkĩ atĩ orage mwana ona oke amũthike makara-inĩ ta maya. Ararĩ ciana icio cirarĩ ciana igĩrĩ, ciarĩ ciana cia mahatha, ona kana kau kangĩ karatigirwo kena ngurario harĩa kũgũrũ-inĩ harĩa ngurario-inĩ harĩa kũgũrũ-inĩ harĩa thĩ, nĩ kahĩte no nĩ karonania tarĩ hĩndĩ ĩngĩ, ta hĩndĩ ĩngĩ kahũrĩtwo na gagacinwo. Rĩu tũtingĩhota kũmenya kana andũ acio nĩ mararĩ na burugu thĩinĩ wa gĩikaro kĩao. Na tũngĩhoya itũra rĩrĩ thirikari ĩtũhe security na ĩtũninĩre ũhoro wa njohi, nĩ ũndũ nĩ ĩthũkĩtie ciana citũ na ĩgathũkia ona brothers citũ ingĩ ciĩ thutha wakwa. Tũngĩhoya thirikari ĩtũninĩre njohi na maũndũ maya ma bangi, nĩ makoretwo magĩthĩnia itũra rĩrĩ mũno. Mwĩroreri wa Inooro TV, o toguo wakĩigua, nĩ kuonania atĩ wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kamara ũrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na njohi cia ibango o hamwe na bangi, nĩguo aikari a gũkũ macokwo nĩ gĩkeno na mĩtino ta ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũhanĩka ndĩgakorwo ĩkĩhanĩka. Ngũcokia studio kuma gũkũ Kamara, Kuresoi ya rũgongo, kaũntĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Simon Ngure.